niĩ njĩtagwo Dr. Adrian Kamoto, na nĩ gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno gũkorwo thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ gĩa gũ-celebrate kĩheo kĩa chef. Chef ndanamũigua maita maingĩ thĩinĩ wa mĩtambo, o nginya rĩrĩa ndakinyĩrĩre kũmuona physically hihi I think arĩ ndĩciria nĩguo tuonanire nake, na rĩrĩa ndamuonire arĩ na rasta na arĩ mũirũ tondũ ndamwĩrire ndambĩrĩrie gũthiĩ kũrĩa Kameme Studios nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩtagwo Noboke Watho. Mũthikagĩrĩria arĩkia cai niĩ njũkaga na watho, auga thirikari njũka na baitho. Rĩu nĩguo ndakĩmuonire rĩa mbere ndarora BBC tondũ nĩwe tũkaga nake BBC na ndacokaga mũthuri ũyũ ngona nginya nĩ aracinwo nĩ reflection ya BBC. Rĩu hau nĩho ndakĩmenyire, ndacoka ndathikĩrĩria kĩheo kĩrĩa enakĩo ngĩmenya nĩ kweli Black Lives Matter. Rĩu nĩkĩo gĩũkire gũkũ nĩgetha to support kĩheo kĩu because it's a very beautiful talent. Niĩ mĩaka ĩho ngĩkũra I was a comedian at some point. Ndarĩ comedian no nĩ hakinyire handũ ngĩthiĩ retire. I retired. Ndaritaire nĩkĩ? No ũĩ? Matiathekaga. Aca ti kwa kũrĩhwo tondũ niĩ ndarĩhagia hau ndarĩhagia bajoke. Rĩu ndaritaire nĩ gũkorwo ũrĩa wothe twacemania nake ndamwĩra ũndũ arauga I thought it was a joke. Ya mũndũ ũmwe hĩndĩ arĩho ndendaga kũmũhikia ndamwĩra anjĩrire I thought it was a joke. Rĩu ndikona jokes ya mũthemba ũcio I tendered my retirement na ngĩkinyia ũhoro ũcio hau. Rĩu nĩgetha ndikarie mũno rĩ he mũthuri tũgũkĩte nake mũrata wakwa, mũrata wa andũ aingĩ gũkũ etagwo Josiah Mũrigo. Josiah Mũrigo arutaga wĩra kũrĩa kwa Moses Kuria. Karibu arĩ akoretwo rĩ advisor wa Moses Kuria kwa ihinda iraihu. Koguo maũndũ marĩa mothe mwanaigua Moses Kuria akĩaria maugĩte rĩu nĩkĩo ngiugire nĩngũyũka nake nĩgetha naniĩ atuĩke advisor wanyu. Reke mũhe ciugo igĩrĩ cia advice. Mwathani agocwo mwega rĩrĩ nĩ niĩ ndetwo Mũrigo na chef tũtiũĩine no rĩrĩa Baby Top aiga ahũre nĩmũteithagĩrĩria so ũrĩa arathaka kwa extension na ũguo akĩiga nĩekũrehete nĩekũnjĩrĩte ndĩmũmagarie tũrarutaga wĩra na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Moses Kuria na ũrĩa tũraruta wabici ya president, executive office of the president and special projects. Thank you mũno twĩ hamwe. Rĩu hĩndĩ mwaragia hĩndĩ wa mĩtambo nĩmwaugire mũndũ ũyũ nĩatuĩka jobless na njĩra nene tondũ nake Ngai nĩarokire akũririkana tondũ aratuĩka director of communications presidential special projects office. Rĩu ndikwenda keri mũno makĩria tondũ igongona nĩ rĩa mũthuri ũyũ, so I'll be sending you in support 50,000 shillings. Wow. Shilingi 50,000 kuma kũrĩ wakiri na nĩongererwo shilingi 5,000 mũtimahũrĩrwo hĩndĩ wega. Mũndũ wakwa ndona haha wĩtagwo Kerũ wa Ojei. Kerũ wa Ojei nĩndakũona hau kona na Kerũ okire tene mũno by the way. Kerũ wa Ojei rĩu nĩgetha investors acio angĩ othe na ndamenya ona mũrata wakwa wĩtagwo Dama Mobile Spares onake nĩatũma ciringi ngiri cigana 30,000. Tũmũhũrĩre wega. Wakalĩndĩ ũka
Ara mako mo no yogi. Como lo que no quiere. Como lo que luego. Nada más está bien, pero la hoy. Y aún no lo con la loca de película. Sabe la idea de niño ka. Quero ao jeito. Veo que olhar o carro. Bueno, hoje sim ele. Vai querer que vai no meio da linha, sabe? Murega Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ tũmũkume Yesu Kristo. Itagwo wakarĩki wa ndithi arĩa manyendete nĩmaragia kĩhingi kana wakaresh. Chef Gathemba ndoka nĩ ũndũ waku tumĩte kũraya ndũũ ya kuma tene ndĩ mũkenu nĩ harĩa umĩte ndĩ mũkenu nĩ harĩa ũrĩ na ndĩ mũkenu nĩ harĩa Ngai aragũtwara. Rĩu gũcabota Chef Gathemba na kĩheo gĩake gũtũmĩra ngiri ikũmi. Wow, shilingi ngiri ikũmi tũmũhũrĩre wega. Praise God. Praise God also. My name is Blessed Abigail Wahu. I'm in PCA Kajabani South Church and I'm in District 2. Congratulations, Uncle Gathemba, and may God continue blessing you and may God add you more blessings day by day. And I want to say this memory verse, and it says, Proverbs chapter 3 verse 6 to 9, the Bible says, trust in the Lord with all your heart. Never rely on what you think you know. Remember the Lord in everything you do, and He will show you the right way. Na mratoyo wito utagwo kero. Mratoyo wito witagwo kero wa ujeni. Onakoda kwaria mũno tondũ nĩ maramenya tũrakoda twakĩtwo wega no Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega nĩ atũhanĩirie mũrata witũ. Ũrai Ngai witũ wega. Nĩ mũndũ mũno mangiarĩ mũira. Atĩ twagĩrĩirwo gũcontain kero biũ na gatonye mwena wa ujeni. Auga nĩ anyota tũkamũgũrĩra cai. Mũndũ akaigana ikombe ithathatũ twakĩgĩa nĩ kĩndũ ndĩraigua. No nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ onake nĩ oka na support. Chef na ciringi ngiri ikũmi. Tũmũhũrĩre wega. Na kuma kuri Star James shilingi ngiri ithano tũmũhũrĩre wega. Etagwo Jeremia Atoro. Ucio nĩ cai. Rĩu kambuni nĩ nyingĩ mũno na nĩ ciongerera gũtambũra. Kambuni ciothe iria cirarĩ sponsor a igongona rĩrĩ rĩngĩ ũno tũgete kũrĩa. Kambuni ya Modern Furniture Pacific